Factory no more have was she coming in at two. Let's go. Mogadura Makriama take Kumi, Wadurado Makorai Dosian, Wadurake Makorai Dosian. The Amosho Baroki, Rasio Tokoya Muela. You never Morai Rasi Gate, Akishi Gate for. The outer Nasia Maria Gerard that did the Kijayana car to the Ebere. Eh? Near the Mushokaria Gado, Wabere and Udura Tokoya. The Navarro Rio, we to Nava, New Nava, Mood Wode, New Togoria. Told them I have watched the Gicomina that told you. Tell you the Wakewo, no Wakewo. Aremi, no area. Meteakahua, no area. Lera, no area. No Togoria and Gura and a K. O one a Kuanan yet one or the called Togoria. Mao do my to the Mawakata. Liu Kuma, Moshoboka, the Mauduman, Magra, Matragera. Eh? Leule tondu wotongoria na kwenda andu na gwiciria uhoro wao na kumahangira utakuhangira nda yaku katiguo na kuoguo ndoka riria ndiraiguire githigi kiuria githiete ndauga njuke ndi wonere na maitho nigetha ngithie kirinyaga ngithie nyiri ngithie muranga ngithie ebu ngithie miru ngithie bugoma ndi na karugaro ndingiheana ati ndarega thiruini ngikora andu maria gwiciria 13 Mari kia wikira atongoria arya magirire atongoria ega mena fatana gutongoria andu matarahangira nda ciao maraumire ciringi 13 marathie nginya ciringi 80 nikiama gati kiama eh iriti kiama kwa uwo nie jugi atiriri gwenda kumwira ithuwe twina mipango mega ndahairwo wiro uyu wakahwa ni president na ni ngeretie gutindika muno na kuria ndina bunge ega ta wa mucomba ni kuragira Kati wo, kwa wole na inywe mo. Kani yako hangira dashiao, kani yako hangira moige. Ya moega, moeku ya ugaga egedua dogoria. Kati wo ugaga, na moeku na alimu mukego. Dimoisho iwa moeku ni amenya wole arauga. Kwa wone yegueleche amani na kamete yako ndera kena muno na damu rutira govia. Na gweda mutindike nginya ikinya igana tutindike nginya twakinyigana na mirongo igana no ru ni muthiete wega kiambiriria ki kiambiriria gwa riu muwe meta 13 mugathie 884 no tuthi be nyone uria gucenjetie haria murari haria muri riu ni ndauma haha njoya ati no kuhotekeke katiguo tokuria andu marauga ati kahuona kangigwata gatigikia besha Rĩu tiraruga woguo rĩu andu agathiroini matwira no kuhoteke rĩu ni ndauma haha ndi mugi ndauma haha njuĩ ati maundu maya twekĩrwo ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire andu aitũ nĩ makuona wagĩrĩru na nĩ magwĩkĩra kĩndũ mũhuko mahote gũthomithia ciana ciao ithĩ tiguo njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ ngatha ĩno ya rũrĩrĩ ithĩ tiguo rĩrĩa angĩ marahangĩra nda ciao ũyũ hangagĩra nyũmba itũ na bũrũri Oyo dagedi ya rurire. Acha ona ngehobia cigana. Riu ni ndimuna ndimwire ni mwekire wega tondu twikugia na mutongoria jamba. Era. He? Riu uyu ni mwekire wega na haria tongoria ndina guku Mount Kenya na Kenya. Hari thigari citu cia ciabata. Shanyo beno yito. Nagazo ni wamu shoba. Ni mungu dinabele na kumunyi tirena. Ye? Mungu dinabele na kumunyi tirena. Ake gaya muhe uge, amuhe rule miru wega. Aregye shugo shia uwe tekirika.
na kechi ya mani unakamete idhe mutigo dinabela kumanyi tabaru idhe mati yekete wega na factory manager oyo ona dona mulekeri uginya kilo ya uthima kilo cha nyuti inge iyo ni hau bere mutia huwa ugithio rwa gurai idhe mutia huwa ugithio rwa gurai lewira igirirwo hau he mwanake uma hau ya igirirwo yoka kilo inyanya muthuri ungi okaguare hebuni yoka kilo 19 ni areone hari agacwa kanengero karatathi kau lake na ni buto le dona togoria twinao mumo higurira kafukuta karaka iria watu ara kilo igire ukandikirwo watu ara kilo emwe ukandikirwo wa gutwara utwarite iyo higi ugakururirwo uyu gakugira mushara ri ukarutiro kafukukao au ndo mwanyita rigu amushoba athondeka kahwari mukamwandike athia mutetero horo wa magoti mukande oh amushoba no kai tarara kidogo karuta kafuku akirora ehe mudenya muna mudenya mu ikara haria diena bere nawe ngi akaruturo kafuku he kahwari urwa kija kahwaini hasha tukiruga mana ruriri ri wangire nda kukaruga mina ruriri nda yako ehe he kogwo i we umeria kato seria mundu ngi wawe kaduo ni mugwe kogwo ni mugwe kogwo nigeza tuhote kuikara na njira njega koguo nie ndimwire ni ndakena muno na ndimwire mutigati ndimukemaka murona maundu maria maingi mari kuo kuri undu mutoi ile mutitho magaru ame bahasha eh ndiye tuli andu oge ketukire oguo ki andu meci ye tuli irimu no gutire mundu mukegu irimu ni ciathirire kwaza guku gitaro giki gitu gutirakirimu andu machuri no maithoni bakatene Mona gira mudu ari itini hari agiuka baka monera ndumurake na maundu macio marathi na mbere na riu jabe no itu ya mushoba ni arugamite nani karugo athagwa ni arugamite nani MCA wanyu ni arugamite nani ona inyu no mukurora atongoria ara mararugama na nyumba itu gatiguo na munu atongoria matangedia nyumba daciao tondu gathina kauni gukare twina kukare kandene muno